Gano ni araha premium. Yes. Joy Millers Limited men na mutu wa gano oikine tara premium home baking wheat flour. O ni mutu thito no facility munene ririo kwenda kuria gacabaci kega. Wauma kuria kiria waria na kiria wahuthira gicanjamuka. Tondu ni ukuma we muhomu muno. Utari na stress. Yes. Ukaria cabaci cia kavagara cia raha premium, ukaria mandathi thambutha. Tigirira na woke inuka no wagura fortified multi-purpose baking wheat flour na wonekaga duka-ini cio the hakuhi nawe. Ningi gima turauga ni ya kavagara. Gima ni kavagara. Gima cama, gima honagia muru na gima guteithagia. Mutu uthitwo na gikiro kia iguru ni Joy Millers. Turauga mena ginya kavagara ka ng'ombe. Yes, na nio Joy Max. Na ruto ni maroha mutambo mweru. Tugathi gucanjamukira kundu gwitagwo Kutus o hau kiganda-ini kana githii-ini kia Joy Millers Limited. Ni tugakorwo tugikurehe rwimbo tu Miriam wa Muthongo, Samido, Karago wa Muraya, Kezia wa Kariuki, Waithaka wa Jeni, Baby T, Chef Gathemba the Kingpin. Muturu tugako ihuragira we mohio. Hau githii-ini ithu tugakorwo tugitest. Uratahia tugatesti tugakune. Tugatesti tukarora nikia hiuha. Acha mutu ni wathi kore wagereire. Yes, ni grade 1. Uyu ni muhio na nduri urekero expire date yo ni huoyo. Oka Kutus na matora maria manigiceirie. Tucanjamuke nawe na igogona ni rigekirwo riri ni His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya. Hello. Rigi G mwenyewe. Nani ndimwire munene. Andu aya tondu ni maria ngima na ngano na ni makua ri. Ndugituhetia maitho. Ririkana. Ajira atakaire tu ndigokwete beta nyingi. Tiga milioni igire tuma ha gutwaraga Kianyaga High School. No mukigaya ne milioni na andu aya kumakiri na magiri. Toroya ni kavagara na kavaga. Friday. Vuruta mkia. Friday here we come. Vuruta mkia. Hinya star 675 hash ushagura vuruta mkia. Ushoke urumirire makinya. Tanya kurigia. Wihotanire instantly. Jose kiri turu ni marathukia rwimbo. Oya tirigiti ni igati. Agane ti hare hakogora nyama kana nako. Ara bikireria ni marwarire serious. Na matige thondekero nginya India. Atirigiti joined and said it. Inywe mutikagorwo mutu ni hanyu mukauma na gabigiti karia kamwe kamwe muheana na mandathi. Hey, Apostle. Yes. Kava gukena. Ta imagine. Tere uko mundu ni aboekete. Uraboekio ni ndu. Riu ni ndakahanda igati. Ndana na ndogoko marajero nani ndeti. Aikora marigite igatile. Ithu tukirea tuge pu. Hakuna na madamu ekoria ale banon. Etako emiriga tueli nyaga. Aigate mae bukia jomo ya jokoma. Arajera ti. Kamwathi wa Narok ni makanika. Arajera kikumbara igati. Ona mundu reto ati Ivalana Shishwa Irimu ati aratheka akarikia na ti. Ati ona Wajakoya is watching ti. Wajero imega na soprano. Mutongoria ni gutogorera kavagara rigiji. Oh my God. Ithie muthikiriria wa kameme. No muoere ahone. Na raigua wega ndatoirie nacio. Ni ciati. No da ukiurio ni mundu wa bata muno. Ukiurio. I tell you. Ni wega ciugo njega kiugo kia Ngai kiugaga ni riri. Ni dawa ya mahindi. Yes. True, yes. Na gutheka mundu ni ongagirira riri matuko. Ona ungikorwo uma na stress. Riu ngoikarite haria reception ngirorera. Ndoka handa igati. Utachia gutheka. Akojia ugara kiki. Rakabonai. Riba konta.
Seneta Mataaro igati. Athuri, we have it. Nĩũguo. Rwĩmbo rũu tũrĩ rwĩtaga Jose Gatutura, rwĩmbo rwĩtagwo Queen wakwa kana ti. Tũtaraigua wega. Ati nixi baraiga baba yangu tuko naye anasema ati. Asa tuthimage cainĩ rĩu nĩndetĩkĩra nawe asa ĩkorwo nginya aronja maraiga ti rĩu nĩndetĩkĩra tũrute wĩra. Thank you muno. Karibu sana. Asanti. Na mũrĩ athaka mũno. Thank you. We thank Lord. The Lord. Nĩ Ngai gũtũhe riri. Very, very true. Oh yes. Na gwitũ nĩ kwega. Amen. Kũrĩa Kiambu Road. Na Ngai witũ nĩ mwega nĩ atuĩkĩte maũndũ mega. Oh yes. Ngeithia mũthikĩrĩria wothe wa Kameme. Wothe ũroiga nĩ ti. Wothe. Ora ndani atĩ cũcũ aroria ti nĩ kuuga atĩa. Ũgũtũra. Cũcũ gũthiĩ baraki wagati. Ona mũthuri ũngĩ wĩtagwo Ndani wa Middle Hills aranjĩra Apostle ti nĩkĩ tũtanoiga kana nĩ mageca make. Tũrĩ Mudavadi nĩ igati. Ona he mũthuri wetwo Njũgũna mena wekesa. Barauga ti. Tũhe mageca mo ũmũthĩ. No tũgũkĩmenya nĩ kuuga atĩa. Cũcũ ndũkamake nĩ T40 kiki na rikiki na rinaya ayaya na ribakiuta kanta bila keri. I tell you Kameme nĩ ka Ngai. Very good. Nĩ ka Ngai. Mũthikĩrĩria wothe wa Kameme wĩ nja ya bũrũri kana wĩ bũrũri-inĩ harĩa hothe ũrĩ Ngai wa moya kũrathime. Amen. Nĩ njũĩ twĩ Kameme official fan page. Oh yes. Kũrĩa mtandaoni. Nĩ ingĩ mũno. Tũingĩre tũgethe ũmũthĩ tũmenyia atĩrĩrĩ mageca namo no ti kana nĩ nako tondũ reke ngwĩre hau ndĩrenda twarĩrĩria athuri arĩa makoragwo meti matekũmenyeka nĩ atĩa. Tondũ mũthĩ ndĩrenda rĩrĩ nĩ ngoretwo ngĩthoma Bibilia bĩbĩto no ndirĩ ndona handũ herĩtwo he mũthuri ũtagĩaga ciana. Na ngeyũria atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ athuri matagĩaga ciana na ngona mekuo matagĩaga ciana. Na ndacoka ndahoya kĩrĩra kwĩ mũthuri wĩtagwo Dan Karovia wa kũrĩa Taiva Middle Hills. Ndamũria mũthuri athuri arĩa matagĩaga ciana rĩ tondũ mũtumia etagwo Thatarĩ o metagwo atĩa njĩra metagwo Nguruma. Ndiũĩ kana nĩ ũndũ wa gwĩkuruma Nguruma. Na acoka njĩra nĩ kũrĩ athuri angĩ nao makoragwo mena ngorobu ĩmwe nao metagwo Mũikai. Rĩu ndĩrenda twarie ũhoro wa Nguruma. Nguruma nĩ athuri arĩa matagĩaga ciana. Oh God. Na ti kwenda kwao na niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ta ũrĩa wonaga atumia nĩ maumĩra ithuĩ tũtigĩaga ciana mũndũ akeyumĩria tondũ ĩyo nĩyo situation ĩrĩa arĩ macio nĩmo mageca marĩa enamo and you cannot change that. Athuri arĩa matagĩaga ciana rĩ nĩ matige kũingata atumia atĩ mũtumia wakwa ndamũhikirie twĩna mĩaka 5 na ndarĩ agĩa mwana no mathiĩ kũrorwo baby top rĩ ũgakora mũthuri nĩwe ũtagĩa ciana. Kana mũtumia wa aingatwo atĩ tondagĩa mwana athiaga agacemania na Kingpin thutha wa mĩeri ĩrĩ ũkona mũtumia ũcio nĩ ohanda. Gĩconoko kĩu athuri mageragia kwĩhitha rĩ rĩu nĩ maumĩre okorwo wĩ Nguruma umĩra tiga gũtindaga ũkiuga reke tũmenye atĩrĩrĩ ti mũtumia waku wĩna thĩna. Tarĩu he mũthuri ũroigirie atĩrĩrĩ we nĩoĩ ndagĩa ciana confirmed medically no rĩrĩ gwake kwĩna twana tũtatũ. Oh my God. Rĩu igua mũtumia iga atĩrĩrĩ gaka nawe gakũhana na nĩ ti nginya ndĩraririkana rĩrĩ rwĩmbo rũrĩa rwa Mũcaimo magĩcũgagia ciana moigage atũkĩtie mũtuo moigage mwana atũkĩtie mũtuo. Rĩu ũiguage nginya andũ moka gũcera kũu akerwo kaĩ haha nĩwe aciarire nĩ ũramenya
Mwigai wa njoro yarauga reti. When you aramenya atiriri, when nguruma. Oh my. You see, handu ha maundu maingire tondu tariu at the end of the day, athuria ni mageragira trauma njoru muno. Tariu no igwa tocio ndangihura mama tondu ndarenda kumenyeka ati niwe nguruma, ati niwe otaithagiria na ni maumbile ya Mungu. Yes, gutire mundu ugaga atiriri ati mwathani nyumba ko undu hanogu na ingi aria matagiaga ciana ri micinga ni tupisto gutire njithiri ni tupisto. You see, no mani atiriri na kapisto ni karathaga cross range. Kiria gatahotaga ri ni go zoom. Neti gatingihota go zoom, gatingiraga mundu wi kunene. Kada kiro ni borithi cia traffic. Gothitora makonda. Borithi wa traffic na G5. G7. Na kwe kemezinga itagwo kobura. Nena igano. Kwanja kobura ne njiro. Kobura ne njiro. Ne njiro yothe. Maika ibati 7. Ye mana go kororo. Makiateka. Mawashimeni. Matadieta training. You see, athuria ya nguruma icire na ni maubire gutire mundu wombirwo muthoni akiuga atiriri kira mwathani ni ndirenda kombura ndirenda macini gani kana ndirenda ki koguo ni wega ndirenda kuga atiriri kwitikira witikire yes na wona we itikira ri you never know ngai no haringe kiama muthenya umwe you see ugacoka ningi andu acio ri kiria matunda magwaga matari mahiu wega matari meru na riu magwa matari meru ri gukaga mwana you see na riu kwaga mwana ukarora ukona athuri ane mageragira turoma nene muno ati tari wona oiguaga athuri angi ugakigia ndugu na mutumia wene agaciarirwo ciana makenyua njohi ukoiga kira ngurume no mundu utagia ciana ni ngucia kotona murogu aria mukuru ni tuhanaine. You see, makagerithirio riri gacira gatari kega no ni andu aria menao ukarora kona ringi mutumia ni ahika kundu ukajia kuingatwo ati tondu nduragia ciana no matiramenya atiriri watheri wi kwao nyitirira hau turugie mathaa nigetha tucokererie na tugucokererie na magesha ma muturire tondu thaa thita yarugia ndagika 2 mora wa Wanjiku ari haha ona urauga atia ato gothitako atiga atia oiga Mathaa ukimenyithio ni Cascade Institute of Hospitality. Aya ni njorua hari ufundithania wa kothi cia hospitality na tourism. Ni kundu kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified. Thukuru ni witukitio ni ruhonge rwa kimabũrũri ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate courses iria itambulikanite thii yothe. Ici ni kothi ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality ni makoretwo makiandikwo mawira ni celebrity cruise ship ta the Royal Caribbean na MSC. Intake nirathie na mbere. No tuhurire thimu 0703 777 kana uke wiyandikithie na njira ya gutucerera Cascade Plaza Thika tugutue njorua. Ithano inya ithatũ igĩrĩ ĩmwe kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi
nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Niĩ gũtirĩ mbeca ya mũingĩ ngoya ndĩmũnengere hake mũndũ atĩ nĩ ũndũ wa maũndũ mau mũreka mũthiĩ na mbere. Inyuĩ mũtigakuo wana rĩngĩ tũrathiĩ kũbangĩrwo Nairobi ngari nĩ yanjirie gũtũmwo gũkũ. Nĩ kĩhoto kĩa mũthamaki wa bũrũri ĩtĩkĩra gwĩta mũthuri ũcio ũngĩ munanĩre njũng'wa ũrĩa munanagĩra. Hao jamaa walikuwa wanatoa ahadi lakini walikuwa hajui vile watatekeleza hiyo ahadi. Oma uigĩrĩrĩku no shamba. Ciĩko cia ũruithia wa airĩtu no ithiĩte na mbere na gũtabanio na njĩra ya hitho, na harĩa mahotirwo gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku mwena wa Embu kũria aikari makũrĩre maitho arĩa mathurire. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro itha-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita cia mĩaraho, nĩ huko igĩtegwo na itate harĩa cionerwo cigĩikia na athuri magĩcokereria magiri na no ngururu cia mĩciĩ. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ona thengia ya thirikari gũthiĩ na mbere na kwĩranĩra ĩrongoreirie kũhukia ciĩko cia ũruithia wa airĩtu, ciĩko ici no ithiĩte na mbere na gũtũngio airĩtu na njĩra ya hitho, ciana nini cia airĩtu ikĩgererio ruo-inĩ rũingĩ. Jacqueline Slian ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩhũrana na ciĩko ici augĩte nĩ nginyagia gũkorwo na ũnyitanĩri mũrũmu nĩguo gũtigĩrĩra ũndũire ũyũ mũhĩtũke nĩ mahinda nĩ wahũranwo naguo kaimana, na oho nĩ ingĩkuga harĩ bata wa mathomo makĩria thĩinĩ wa matũra megiĩ mogwati marĩa mokanagia na ciĩko ici cia kũruithia airĩtu. Ciana cia airĩtu nyingĩ nĩ mararutwo gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya magatwarwo ta Tanzania, na no twende mũno thirikari yethe njĩra njega iria mangĩhũthĩra kũrũa na ũndũ ũcio. Pia ona aciari aya mararuithia airĩtu ao kana these communities that are practicing FGM nĩ mekwenda yani mathomithio madhara marĩa mokanaga na FGM. Number one, FGM nĩ ĩtunyũkithagia kwĩ mũirĩtu ũyũ ũkona nĩ lose self confidence, self esteem yake nĩ yacoka thĩ, na bado harĩ ona mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na FGM. Atongoria arĩa mahagũrirwo ita-inĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 kuma kaunti-inĩ ya Embu morĩtie mũingĩ ũkũrĩra maitho arĩa marĩ ita-inĩ na nĩguo mamarutĩre wĩra na matigĩrĩre mbeca cia mũingĩ nĩ ciahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Macharia Mohamed nĩwe wĩ kaunti-inĩ ya Embu. Atongoria arĩa mahagũrirwo ithurano hĩtũku kuma kaunti-inĩ ya Embu nĩ morĩtie mũingĩ gũthũrima ũigĩrĩrĩki na ũruti wĩra wa atongoria ũrĩa maheirwo matakwĩhocia mĩgongo-inĩ ya atongoria arĩa angĩ. Kavinda gaka mwananchi akorwo macho nundu wa mundu no averwe nafasi utungata andu makivewa giti KMC renge makivewa munjumbe twina senator, women rep na governor. Acio ni andu aria atongoria maiva kuwe muno na wananchi wa mutongoria thia kiroragua na wira wake nginya president wanake tukamuthima na wira wake. Koguo angikorwo ni twitaekaria runyenje tukaruria tuone president runyenje atwikirite ati nundu president aukire nginya matura ari metu agiuko gwiri ina karurumo kigumo gutiva ndo president atakinyithia kuguru agituvoya kura. Koguo ni tukaroregia president atwikirite ati matongoretio ni uria wari munini wa speaker bunge-ini ya kaunti ya Embu Steve Simba ni moritie thirikari ya governor Cecily Marire itamburukie tabarĩra iria inacio kuma rĩrĩa yaingĩrire wathani-inĩ. No twathie kuroria mbare ya county turacaria mirandi igatura, and I want to challenge the county government. Riu ringi magĩuka mĩcemanio ri ni matie gutukanagira muno uria president areka, ni matweragia atiriri guku gwetu Runyenje sub county kana Runyenje constituency mbikite 1 2 3 4 5 mutirona murandi fulani ni rathiririe, mutirona murandi fulani no rathie mbere, mutirona undu fulani turatumire milioni 50 gwika kina twetumira 50 gwika kina twatumira milioni 10 gwika ona ni turenda ithapuri mbere south na Manyata taguo twathie mbere north the same. Simba akiuria makiri maikia kura kuma kaunti-inĩ ya Embu makũrĩre atongoria maitho arĩa matararutithia mbeca cia mũingĩ wĩra na njĩra igwete nĩguo makamatitimũra hĩndĩ ya ithurano nene iria ciokĩte. Nĩ ngira andu etu aye muthie mwe macho muthie mukiroragĩra atongoria wĩra wao wa mwaka ukamarorera. Gĩkĩ ti kĩgeranio kĩrĩa atĩ mũndũ etagĩrĩrwo mwaka wa mwiso ati ta KCPE ati miaka ya mwiso nĩrĩa akarorerwo. No, gĩkĩ nĩ ta kia university nĩ ũndũ wa mwaka wĩna resources ciaguo mbia igagwa kĩ mwaka. Koguo wananchi wa mwaka mathie makiunaga kĩara nĩgetha tũgĩkinya 2027 makathura atongoria arĩa mece wĩra, atongoria arĩa mangĩ mate
gutethia atongoria wana mai no votu wa gutumira nginya resources ciao muvuko nigetha bururi wao uthie na mbere wa emba. Ngiribotera kameme kayu kamuingi kuma gicigo-ini bunge kia Runyenjes kaunti-ini ya Embu ni njitagwo Macharia Mohamed. Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ni oretio kunyitithania atongoria a kirema-ine niguo mahote kuhurana kana gukorwo magikinyaniria tabarira cia uthii wa nambere iria ikuguna muingi wa gitaro giki. Ni mwandiki witu wa mohoro mwena wa Thika Rose wa Mwangi uratutamburukiria riboti ino. Itana riu rikitio ni mubunge wa Juja George Koimburi akiuga njatukano ĩrĩa ĩronekana guthie na mbere na gwithegea thiini wa kirema yaya gucungiriria tabarira cia uthii wa na mbere gukorwo igikururia. Koimburi akiuria munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua kunyita mbaru riendekithia rĩgiĩ ugai wa kigina gia bururi kugayagwo kuringana na uingi wa andu. Ni turoria deputy president etikire gutucokaniriria ithuĩ atongoria gitaro kia Mount Kenya nigetha agenda itu ya thirikari iria twendikithitie kuria bunge ya one man one vote one shilling ikorwo na support nene nekerwo ikinyitwo mbaru ni abunge othe maseneta othe agitaru kia Mount Kenya ni tondu ni muwi guku nikuo twina ciana nyingi muno nikuo twina ikia kura aria ingi muno nigetha agenda ino yatuika ya kunyitwo mbaru na tuike watho tukoragwo tukigairwo mbeca kuringana na wingi witu. Koimburi aritio riria ararekagiriria ceki cia basari wodi-ini ya Murera Juja kuria aracakaire ni uria namba nene ya aciari aria maihuritie fomu cia basari matinekinyia kugira kana kwamukira ceki icio. Na twambiriria na wodi ya guku Murera no muthe ceki iria twina cio haha cia Murera wodi ni ceki makiria ya ceki 1,000 kuria turahe o mwana ciringi 8,000 ciana cia day cia boarding cia college ona cia university. Uguo andu othe ni matuika a benefit kana ciana ciothe ni cia heo nigetha gutigirira ciana ici ni ciikara mathukuru tutari na uhoro wa ciana gukorwo cikiingatwo mathukuru. Na ndarora ndona uingi wa andu aria maumirite guikia ihoya ria kuheo basari matinaumira uguo ni tugucokana ceki nyingi muno kuria ofici-ini tumorie na gitio metikire guka kwiyumiria moe ceki icio tondu ni cia guthomithia ciana na plus tukimere hindi iria mundu akinya kuiyuria basari aihuragie ni tondu ena bata nayo. Naweza omba serikali tuongezee pesa sana tuwe tunapata basari kubwa. Hata kama tumepata hii 8,000 naomba serikali tuongezee angalau tupate 10,000 kwenda juu. Mukagira 2,000 3,000 no muthenya wa umuthi muheshimiwa witũ George Koimburi atuhete 8,000 o mwana wa ndena wa boarding nike twacokia muno ngatho ni Koimburi na ngai akurathime muno Koimburi. Kameme kauka muingi kuma wodi-ini ya Murera Juja ni njitagwo Rose wa Mwangi. Riboti ya Rose wa Mwangi niyo atutirihira mohoro maitu ma thaa thita mangi no ciahanda thaa 7 njitagwo Mwaura wa Wajiko. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme kayo ka muingi. Ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro hura thimu namba 0704 111 555. We, ta kujira cabacinya hau na mboco. Gekeno. Raha. Chapati soft ugali kushika. Moikali wa kutus na matora maria marigishiri gatano gaka twegwa kuja okoshamania na team Shanjamuka emwe kwemwe kuma kigada-ine kia Joy Millers kana Kavagara niguo konegererio rwimbo ni Samido na Waithaka wa Jane. Rwimbo rũrũ nĩ ta ibuku rĩtwo nĩ mũmbi Kavagara mũthenya ndĩ wĩra Kavagara hwaĩ-inĩ ngĩkoma no coke onegererio kigoco ni Karago wa Murani na Miriam wa Muthongo Kezia wa Kariuki ni gatano gaka tugicanjamuka imwe kwemwe kuma Kutus Town. Mugeni wa gitio ni His Excellency Deputy President Honorable Rigathi Gachagua. Kavagara rũcinĩ ndokĩra Kavagara. Mohoro ma Kameme kayo ka muingi makoragwo me mathuthurie magathathaũrwo
na makamemerekio na ũmawĩigĩrĩrĩku na ũcamba ũkamemerekerio kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere. Ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matagi nĩ kũmenyithia ene broti arĩa matarĩhĩte marĩhi ma tĩri na ng'ũndũ atĩ nĩ maraheo 100% waiver ya ndoco cia magoti marĩa matarĩhĩte o nginya mũico wa February. Nĩgetha ũrekerwo ndoco ĩno ene broti no nginya marĩhe marĩhi ma ng'ũndũ na tĩri o ta ũrĩa mendekithĩtio nĩ watho. Marĩhi nĩ kũgerera bank account ya sub county kana kũgerera county government pay bill nĩyo 868222. Ũhoro makĩria no ũhũre hotline 0742 000 888 kana 0103 000 888. Thank you so much. Goko ne kwa kameme kayo kamwe gĩtũgĩthi na mbere na gũcanjamũka nĩ ngatho kũrĩ waratũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya. Nĩ ngatho mũno mora wa Wanjikũ nĩ gũcokereria na cienda wega thaa mũgwanja twĩ na Apostle Joyce. Twĩ harĩ mageca-inĩ nĩ ngatho. Nĩ wageithio mũno Apostle Joyce nĩ mũthurĩte go Patrick Ndwati. Yes. Na nĩ brother ya mũrũgĩtwo father wa mũgũnda na father wa mũgũnda nake ageithĩkĩre ho. Wow. Yes. Na treasurer wa kũrĩa gwitũ kanitha wĩtagwo Masi. Kuri Our Lady of Rosary Catholic Parish. Yes. Father in charge etago father wa mugo father Murira. Yes. Tuna father oge aujia Ore mo handsome. Na ginya kimiti. All right, tuthiete wega ni ngatho. Reke tucokererie mageca-inĩ Apostle Joyce. Yes. Yes. Na ndĩrwo heane pole kanitha-inĩ wa Pefa. Kũrĩa Maragwa atĩ nĩ maratigirwo nĩ Bishop Gure ũrĩa ũkoretwo agĩtungata Sabasaba andũ othe a Pefa tondũ ta Mayan Komboro nĩ wa kanitha wa Pefa Ngai wa muoyo aromũmĩrĩria. Yes. Na tondũ no hena pole reke tũkĩhere Machangi Mansolo papa pole hau. Mansolo nĩ atigĩtwo nĩ sani yake wĩtagwo Brian. Oh God. Agire na attack ya asthma. Oh Jesus. Too sad. Na is a young man. Oh God. Ani ahurukite witago Brian na mashaka me kuria Homeland Hotel na kuria kwao mushi Goriva Ward Thika East. Kuma the nashara shahwaine na mathiko ni muthenya wa Friday. Pole sana Machangi Mansolo papa and your family ni gotigo ni your lovely son Brian. Tukuga Ngai amuhe kihuruko gitathiraga na Ngai amumererie na rĩo the maracaka yatahe murata wako ũrathikwo muthi kuria Nyeri Othaya witagwo wa Mbugu. Arĩa mathire gũtũnyitĩrĩra kũu matongoretio nĩ Patu nao mathi thabarĩ njega nake wa Mbugu Ngai amuhe kihuruko gitathiraga. Arĩa othe maracakaya makamũkĩra pole citũ tondũ Ngai ekaga wendi wake. Very true. Ithe no tugire rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩguo. Tucokererie mageca-inĩ na nĩ thikĩrĩirio nginya kũrĩa gwĩtagwo Milton Keynes nĩ mũtumia wĩtagwo Hana Juma. Aroiga mĩtambo-inĩ sana acio othe maratũthikĩrĩria. Ken Kubai akoragwo kũrĩa gwĩtagwo New York. Kabimwe Italy. Acio othe tugacokia ngatho nĩ ngatho. Tucoke harĩ athuri arĩa gũtwĩrĩte. Ona Vincent Jenga na nĩwe CEO wa Brickman Properties aranjĩra tuned. Very good. Aja nĩ akũngũrĩra ranji ndoimĩra mageca. Oko nĩ ngũhingĩte Mr. Jenga nĩ ndahingũra. Very good. Nĩgetha ndĩkĩrĩe gatheri. Kabisa. Tucoke harĩa mageca-inĩ. Harĩa athuri metagwo nguruma. Athuri nĩ maremagwo nĩ mehithaga mũno na makaremwo nĩ kũgerera thoni na ndimenyaga nĩkĩ. Handũ ha mũndũ amenye atĩrĩrĩ bĩbĩto. Nĩ harĩa merirwo thoni cia rũme ikoragwo na haha thutha. Mũndũ amenye atĩrĩrĩ niĩ thabarĩ ĩno ndithagĩria. Noguo nĩguo ndekorire na ti kwenda gwakwa. Nĩ gwĩkora. Ũguo nĩguo Ngai anyũmbire. Na Ngai atũmbire ithuothe tũhana take by the way. In his own image and likeness. Ũguo mũndũ ndakemenage atĩ tondũ nĩ wĩragwo ng'ania ndagĩaga mwana. Na rĩu thĩna ũrĩa makoragwo naguo nĩ rĩrĩ.
nä kwä hitha å karora kona nä maremagwo nä kå hikania tondå å rakä hikia må ndå acoke akore pisto akumie nja tondå na ithuä atumia reke ngwä re nderirwo atä rä rä nä å yå cio wa Brickman Njenga atä kaba må tumia mwaganu å tarakumia nja kå roga kavagane na menya wewe na kapisto nä atiga gå tindake ukiragana na ahuhe agane na coke ahuhe coro akiugaga ũyũ na mwamwona rĩ nĩ gũte ndarĩkagia thabarĩ you see na mekuo ti kuga atĩ tondũ mũndũ ndagĩa mwana atĩ ndarĩ ngĩrĩkia thabarĩ no ekũrĩkia na arĩkie wega tondũ nĩ mũndũrũme ta andũ arĩa angĩ no ũngĩmenya wĩna issue ta ĩyo rĩ tiga gũtinda ũgĩkua don't die like an officer atĩ rĩu ũtuĩkagia atĩ rĩu wĩna trauma na ndũngĩthiĩ mbere ya athuri ona ndũngĩaria mbere ya andũ arĩa angĩ kwanja ũngĩkorwo nĩ ũramenya atĩrĩrĩ atĩ hi apostle nĩ oĩ na nĩ mũhĩtanĩtie na nĩ arathiĩ mageca Tuesday nĩagwĩkĩra na pseudo account nĩagwĩkĩra gacundo akwĩra si atĩ sijuangi wewe ni kibogoyo you see una meno wewe ndũngĩnora kahiũ kanoreke na tuba ndangĩciruta tuta-inĩ acihande ndarĩ mũtuhu bango atuire kibogoyo rĩu hĩndĩ ĩyo angĩanjia gũthaitha mandĩ no ũrathiĩ magecoke ngeithia tondũ amenya ngĩkinya kũu nĩ ngwanĩrĩra you see mũndũ ũcio gakorwo ena thĩna mũingĩ mũno na ti kuga atĩ you are not human you are 100% man we wĩ mũndũ ta andũ arĩa angĩ ũguo gũtuĩka atĩ hihi we atĩ anga kamũcinga gaku nĩ kapisto na rĩu thĩna wao nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ nĩ mageragia kwĩhitha mũno na makageria kũrĩra marĩ o waika tondũ wona mamenywo nĩ family in silence dying in silence you see and suffering in silence tondũ nĩ maramenya atĩrĩrĩ kwao mũciĩ ndũĩ ina family gũtiagaga mũndũ ũrĩa ũngĩenda wenda ndeto ikinye rĩ ĩrang'ania you see koguo ũcio nĩ mwega mũno mana ndegũthiĩ kwa ngathĩti ambagĩrĩria tũthimũ hau nĩ ũiguĩte ndũrĩ ũramenya tareke hũrĩre ng'ania nyone kana nĩ oĩ you see rĩu agakorwo agĩkua in silence mũndũ ũcio ũkarora ũkona atĩrĩrĩ aingĩ ũiguage atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ bata na atumia no ti atumia atarĩ bata nao nĩ aramenya atĩrĩrĩ nĩ aremenya gathiri kangiumĩra nĩ ti Raiga korwo na wĩra waka niĩ ndirĩ wĩra waka matũra marĩa mũndũ tũhũ tau ta tũthũkũmaga nao niĩ ndiendaga kũmona ona ndĩ harĩa ndĩ no akirĩte nĩ aramenya wega ti akatendete no rĩu nĩ aramenya wega atĩrĩrĩ kapisto rĩ nginya nusu mũringoti gatingĩtĩkĩra it is very sad tondũ kũrĩ o ũroraga ũkona atĩrĩrĩ no ũhuhĩrĩirie ũtherũkie marigũ ũhare ikwa na bado you see na mũndũ ũcio ti kuga ti mũndũrũme mũndũ ũcio mbirwo nĩ Ngai mũndũ ũcio nĩ kĩũmbe kĩa Ngai nĩkĩo wonaga na ta rĩu hĩndĩ twarĩ na mageca haho nawe ũkarora ũkona mũndũ aroiga atĩrĩ niĩ ndingĩenda kũhikania mũndũ nĩ akinyirie mĩaka 50 nĩ akinyirie 60 na ndarĩ mũtumia ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩ wathe naguo kana nĩkĩe naguo aingĩ makoragwo arĩ wathe mũndũ nĩ aramenya atĩrĩrĩ atĩ niĩ haha rĩ niĩ ndingĩtobora you see aya nĩ arĩa ũigua atĩrĩrĩ ngari ĩthiĩte super highway rĩ gatinia maguta rĩu ngari ĩkarũgama nake ũrĩa menake rĩ akorwo nake nĩ Subaru ahuhagia kũhuhia ta hino
Ekirete sport. Ikoro na sport na extra sport. Na extra sport mode. Sport mode. You see, leo ni aramenya atiriri. Ati ngari ngirurumira haha Kirinyaga road. Matengiumira ngara. You see, leo karoro na atumia ni oru muno. Tondu maikarite hamwe igwa tigana nocio ona ndaiuragia. You see, ta mutumia kibajiraga ati aturageriragiria na ni it's a true story. Andiko mugwete tone njoe ne fani wito muno by the ne fani wacajamuka mbaya mbovu ona koiguaga kanjira munene waku ni aingira. Thank you so much. Ngamwira ndi ngumukora thaa 5:30 mundu aturageriragiri etondo na ithu atumia ri kaba kwaria ma mundu mucemanagia akirumbo na kahiagira ukarora koiga mwathani ri ona ngeithi ndakingei ona korona ti ona korona tire brother dia kihanya dia kihanya teithio ngengwenda aca no kihanya ngwendaga mundu wa nyumba. You see, riu ni agithirio guo nari muhunjia by the way riu ni akimuonaga akihunjia wega agakiona mundu ni sawa. Riu muthenya umwe wa mithenya ri meririria make ni makehi agithie ri ni ti haiterire amubrokeire hau tondu ni aria nao riri o undu akinya itura ri andu aria mari muoyo ri ani nefe riri ni ruthu wa mamu one o undu athie kuingira itura ri ndetwega kirika wajiriria atiri mutware thibitari ethondekere ati ona etereire agetumutware kwi urologist. Thank you muno ni uturehagire ndagitari umura ndeithirie muno kuga waigua kiturwo ni higo ukamenya mai kidney stones na mugongo. True, yes. Waigua mugongo kamenya ucio nowe warume acio ndaigua kamugongo gakirehe thina. You see, riu akinjira ninde niguo expectation ni expectaga muno na riu thina ungi ukaga ni riri na ndiwe hau ahutungatiri ni mekundeithia. Riu ithu andu makihikania baby top ri ni tukimeraga gutire road test. Yes. You see, riu tuge magikario thingu riu hari umwe wakoririo na kava pisto ecutagira close range agikora hatire onaki. You see, hatire, do you know that lady? And she spoke to me. In fact, ndathire gwake akijeta akiriraga na ndi muhiki akijira ni ure ni ne ndaremwo niki tondu ahikire virgin na ke divorce virgin kijohera kibogoyo ahikire virgin na ke divorce ario virgin. Oh God. Na hede ore aiga ni arathi atumia akajia kuingirirwo ne in-laws ni ukiona nginya maki exercise watho ndo kugia mwanake wito riu moiretu ajira atiriri ni ndirenda kumu expose kuri andu au. You see, no riu apostoli ona ngiendaga hatire ona kibungoma ona guthinga ndangithinga mundu aigueta akinya ona wake agukinya thiko gikinya githurai koko giotukania magoro roiro juja Mataaro riu ona ndarakuruta thiteji na ngari nĩ iyũrire ukinye muthaiga na harĩ muthaigai ukiona cia murengo hau ajiraga gutire na atwarirwo honeymoon ya South Africa. No mwanake ni amenyaga condition yake tukiarie riu ni awestera muiretu uyu time we ni wahika kwa johiki wa king'ang'a ni investire ngoro yaku bebeto. It is the most expensive thing to invest gukira mbeca gukira mbia tavambia ni ogwetha ngorore ukuheu ino no neanire Tanastasha Karanja na no anda nake ameheane no ria gwathire.
You see, it is very wrong. Leo moiretu amwiraga tikaba ongianjirite. You see, na riu hindi yo mathi ate honeymoon ri kada amuriru because we are so tired, let us sleep. Let us sleep. Magagikoma mwiretu magikoma muthenya wa mbere wakeria gikiuria no minoga kweli ni niguo kiri na expectation. Number one, this girl is a virgin kuguo ni arenda ku explore tima super highway. Super highway no ngimwira mukome wiki ndari thina akorwa cokanirira akorwa coka etha bana tumae tuhehu Korikaragira cumbĩ cumbĩ kaka niĩ nyendete gwĩthamba nĩnjiguaga gacumbĩ gakĩnogora sea salt sea salt ya gũgaikarĩra bathtub-inĩ bathtub ko nĩkũgeria gũ-control damage gatarĩ damage control ucio akiri ucio ndari na thina ucio ndangukena riri njamba ino tondu at least makiri anogu rimwire tu anjirire athire South Africa o uria athiete no gwa cokire riu makigeria na riu thina ni atiriri ni in-laws ni makimwiraga na riu ni turenda mwana no riu akarigo atiriri turenda mwana oimeko onera muthuri atiriri number one, you knew that I loved you and I love you, but now you are making me hate you. You have wasted me. Riu roracio rugigagicokio mundu riu na menye riu andu aya muthuri ono arirugaga story kire gia tumoime riu kwa njerago aruma gwakirago we ni malaya sana na hindi wanjiraga ni undu ndetwo malaya apostle ndio kavanjo no riu mundu uyu ni arageria riri kurwa of course akindu ararwa nakio riu nginya in-laws makianjia kuga ati uyu ri ati atiga murume nyumba agathie aya akinjira ni ndiri undu njuyo no mwe na ndirenda gucambia mundurume uriku uyu ni kaba mundu angiitikira tondu na wiga nduri mutirirwo ati you guys strip tuone ni mugani tuone ni mugani you see na riu hende to riri ona tumia twi muhahi muno ri he tuteto tangihota kuga tuteto kiraga he tuteto mundu akiraga guo turia mundu aragia na meheu turia wira mundu oici ndikwariria thimo-ini ketuonane mundu aruruma ikageria kuhurwo mwaki nirigire betiri thirite betiri athirire tene kageria gwikirwo mai kageria kuhingurwo twitagwo atia tunobu tutu twai twikiragwo soda Coca-Cola itharuke ikageria gwika getha yume gutu niremire. You see, kuguo athuri makoragwo mena situation teo ri mundu ni atige kuwistira uri onge time ona hanini na come out wire mundu ni ona tondu ndirakuhikia no so you walk a journey together itago maturity na tondu ngai ni waciama nyingi ngai ahota gukora oguo rimwe ugithie gutambũrũkia guoko rigu atiriri kai guku kwina cobra because ngai ni ngai you see no riu uhoro wa kuhenagia andu kuhenagia mundu acoke trame kana thino mageca macio kaigire mutumia tariwe mundu wa gwitu na ndikumugweta no riu andu maragwa ni megukimumenya aikirie mutumia na they are now late na matiriho na matiageire ciana na everybody knew ate muthuri niwe wina thina na ndari na ki na thina wa kuga na mutumia ni oigaga atiriri njamba ino yakwa no korwo ni ciana etagiaga ha muteremuko sawa ha ngiriari tutari njega ni tukurutana ihoru you see tondu sex is not the only thing etumaga andu mahikanie 100%. But it is one of, it's not the only one, but it is major. Ni major. Ni bigi for agenda. Ni bigi for we. Si aborori. Bigi for agenda.
Eyo ndio namba wanu. Ni housing. Ti housing. Water. Ni water. Ni water. Tondu nyumba no ugikombolera no mai ri. Yes. You see, riu ukaroroko na athuri acio metagwo nguruma. Na kuri athuri angi baby top makoragwo na ngorofu imwe. Na ngorofu imwe ri, in fact kuri ewengi yahota gukorwo very strong na mugie mwana. Yes, na mugie mwana. Niki ni kuri mathibitari. Na me mathibitari marehagire mathibitari ndagitari guku every week. Oh yes. Every week. Ona ungigwa no amahindi ri nduega thimu kau baby top ate kumenya to no ari kiheana you know kimwire ndagitari ndirairwo kana baga kuwe ndukamwira ni kumuigua ndagoke kuga he mundu rauriire thimu wetagwo apostle kana whoever. You see, mwire thina wakwa ni uyu. Yes, address your issue medically. Yes. Ungikoni undu ono tukihoyaga. Yes. Tujugaga he handu ha mahoya na he handu ha guthie thibitari. Taru last week ndari na homa. Ningiuga tondu apostle tende na maguta te rebuke you homa. Okwa muno. Bio. Ndare kebisti, ndangigura ndawa nginya kofu syrup. Ngeheo ni pastor gwetwo Pastor Christine na ni muhunjia na ni ndagitari. You see, kogwo okorwo mundu ni aramenya ena issue engithukia kihiko, address it aria enough. Yes. Nigetha mundu akiingira ruwiri akamenyaga ruwiru ruri ni ruri ing'ang'i na no cindie no nduria ngwika ni kuruta ing'ang'i ki magego nigetha ing'ang'i ici citikanandie no ti muthuri ukirage na atumia mari okuo by the way ukarwa ringi mundu ekire abosho ni ekairetu abosho ni 5-7 riu nginya rimwe nyungu ekiuma ndaririkana he muiretu twaikaraga nake kana gakwa ge kanini riu muiretu wa wira ri kare kairetu kau kare kamuikamba agioka akinjira wesikia Stella ati alitoa mimba ile mfuko ya mtoto ikatoka ngemoria mfuko gani akinjira ile kitu inashikanga mtoto ndio ndiramenya mwana wako we haha no arai akiuri tugigitenderia ndeto tamona muiretu wa wira ati aganda kakigia mwana ringi riu muhayo uri ugitinda aburoti ndia kiumira wira ndioka ndaheo riu mwire tu ageikara 1 wiki ahona ri uyu riu arutete ndari agioka gwakwa oka kuringaringa to mari ndo na mwire tu wakwa ri mwana wako ni watengere kumuhingurira kimra Stella umefanya vizuri sana nilisikia mama na anti akisema wewe utawaipata mtoto tena ati ulienda kutoa mimba kitu ingine ikatoka na kakahogoka mamu hiyo kitu ingine mlisema inaitwa achone hiyo ingine anti simu niambie Stella kwani wewe Stella ulienda kutoa mimba? Oh my God. Ona daramenya what is the meaning? Daramenya what is the meaning? You see, leo mwire tutocio ri agikoni akahikari na ni aramenya wega arathie gwika abortion arakora nyungu ya mwana kiuma. You see, na kwe mundu ngirutwo nyungu ya mwana one munini medically to kwe mundu thia okerwa atiriri nyungu yaku ni ndwaru na ni gukurwaria. We are not talking of those ones. Turaria aria riri mundu ni athire kana ringi ona kuria andu maciarwo matari nyungu ya mwana. By the way, you see, kuguriri urahikio ni mundu kana ukihikia mundu ri be open. Mwire ni reke ngura twahikania tiga hypocrisy thini wa kihiko. Riu mwire tutocio ega ona hikari niguire ahikire akeigatwo ndari mwana no ndarenda kwaria. You see, na muthuri oiguage akuga atire ni de famvo heka ile tudahirire ihu. You see, ni anga ndarikia cukuru heka ile tu ke mwana wakwa kugeria ko prove ati we niwe wina mahitia na ndire na thina na atumia umuthi ndenda ku address ya thuri we wamenya ndugiaga ciana ri don't hide your wife. Yes, reki amenye tiga guthie kwihitha. Yes, wamenya mucinga waku foroforo nduturagia ri tiga guthie kwestera mundu time. Yes, make sure ni wera mundu ucio atiri na nie tondu wanyona kai turi ni na mieri 3 ne dozi ya April na August na December akeke gagiciarwo 24 midnight nigatha mundu ucio akamenya atiriri ebange
akamenya agatune mind yake tondu ithuĩ atumia tũbatana go tune up tuhana microphone ĩgatunwo akamenya rĩu niĩ gwakinya mweri wa gatatũ tũrorete wa kana rĩ rĩu hau nĩ ngũteithĩka no ti kũhenagia mũndũ kũmũingĩria mageca-inĩ na atumia acio nĩ ũcokaga kuona atĩrĩrĩ nĩ maroima nja ya kĩhiko no kaigua mũndũ agĩkwĩra rĩu Apostle niĩ njĩke atĩa na mũthee wakwa ndahotaga njĩke atĩa na mũthee wakwa nĩ aremirwo njĩke atĩa ningĩ wamenya wĩna mũthuri ta ũcio rĩ agarora mĩrĩre mĩrĩre kabici tigana nacio tikarĩruga kabici na ngima rĩ rĩu au no kana kabagara ĩngĩmũteithia ĩ no kabagara nĩ ĩrabatara rĩrĩ kanyamũ kangĩ nĩgetha ĩrute wĩra wega you see rora mĩrĩre nĩgetha maũndũ makĩagĩre koguo athuri nĩ moimĩre wamenya we ndũgĩa mwana tokelezea icio ti thoni ona hanini ti thoni ona hanini tondu hiyo ni maumbile you are alive ya Mungu you are alive yes na tikuga na kureo matagia ciana no they are very good in bed of course very good yes they are okay koguo tigire batiga kwihitha it's not the end of life it's not the end of life by the way it is the beginning yes tondu matu-inĩ gũtikerwo atĩ ndũrũma haha mĩtika igũkũ ithuothe tũkaheo mwĩrĩ mwerũ ithuothe tũkaheo mĩĩrĩ mĩerũ gũtirĩ mũndũ ũkamenya atĩrĩrĩ hata nĩ cikare harĩa gũtirĩ ũndũ ta ũcio atĩ hata nĩ cikare harĩa hapana na ithuothe twĩ ciũmbe cia Ngai na Ngai mũndũ ũngĩ wanjĩririe atĩrĩrĩ atĩ no ko Ngai ombaga andũ amwe ũguo ĩ tondu nĩoĩ ngoro iria ngĩturia cini ĩngĩkorwo nĩ ĩraruruma wega hata gũturia kwananga ngoro nyingĩ mũno rĩu Ngai akamũhe rĩrĩ gĩthimi agathimĩrwo volume agĩtĩrĩra rĩu agĩkorwo arĩ oti agĩkorwo sawa kana tiguo aria my reke atũrangaranga ngoro gũkũ tuhe namba cia thimũ Apostle namba ciakwa cia thimũ nĩ 0711 615 700 0711 thank you so much yes na mitandaoni ni Apostle Dr. Joyce KE yes mũndũ agĩthiĩ kũu no egũgĩkora mageca mangĩ kũu kabisa yes thank you so much thank you chef nĩ ihinda rĩaku rĩa kũhagĩra kabagara please reke hagĩre tondu hagĩra kabagara mere haya mere tu mere tũrĩ ngima ya kabagara arũme nĩ twaigua twanyita ndeto harĩa hangenia biũ nĩ harĩa kwĩna andũ makĩimagwo nĩ ũndũ no mathũkie no kwĩna maheirwo na no mathũkio maĩ nĩ mahiũ acio nao mũkũmera atĩa twega maĩ nĩ matherũku twĩthambe maĩ nĩ matherũku ma ngima tũthondeke gacai igĩrĩra kabagara ũthondeke gakima gaku kega gĩthaa gĩkĩrwo nĩ gĩthaa kĩa ranji yeah of course wona watiga wahagĩra tũmaĩ ũkĩguthũka harĩa nduka rĩ wona wakinya nduka-inĩ kũndũ kũgũrĩte mũtu insist yes mũtu ni wa ngima wa Raha Premium kabagara insist I tell you na the reason ya insist ni tondu mutu ni mutu wa gikiro kia iguru ni mutu uthondeketwo na facility munene muno ni mutu wa white pure oh yeah ni mutu ugukuhunia tacoka ithuri kĩhũmũ na niĩ keep the door open. That's so unprofessional. Who is that? He's being a carico. That's a cariba. Oga gũtũrũrũkĩra haha. Na ndai kĩndũ arĩte. No kũrĩa irio cia kĩroho. Irio? Nĩ icio itirakĩingĩrĩra haha.
Anethiko. Hey, all right, take. Yes. Take 2. Atwambere take. Wahagira mai mangi mahau mucie. Nä mambia gå camoka guthoka nduka okorwo ndå gwä tie mutu thiä å tigä rä re nä wetia mutu wa Raha Premium flour, maize flour. Yes. Wa mbere ndakwä ra mutu nä mwega tondå nä grade 1 sifted maize meal. Ebuskia. Uthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno. Ũtheru nĩ wĩigĩtwo na njĩra nene mũno. Wa gatatũ mutu makĩria ma gũkũhũnia. Yes. Mutu ũyũ nĩ ũcokaga wa kũhe hinya wa kũhota kũruta mawĩra me mũciĩ. Yes. Mutu wa Raha ũrehaga raha mũciĩ. Ndakora mũtingĩruga ngima ya raha mũtigie. Yaleta raha nyumbani. Inaleta raha kwa nyumba. Na tunasema mtindo ni kavagara. Mtindo ni raha. Yes, mtindo ni kavagara. Ni kavagara. So ithage kigaraji wathie duka insist. Yes. Ndugatie mutu wa ngima, etia mutu wa ngima wa kavagara. Kabisa. Simple and clear, and your house is in order. Na mutu ucio uroneka nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Nĩ wega gũkwĩra we mũikari wa Kutus. Yes. Mwea. Matura wa Sagana. Kagio. Sagana. Harĩa ngũkũ. Andũ harĩa ngũkũ. We hau Kerongoya. Yes. Kianyaga. Maundu. Koguo. Kiawara. Weru goka tu na kamondo. Ambino. Tutirenda uke na maundu maingĩ. Wenywe mai rũcinĩ. Oka na kamondo. Mutu tũrakũrutĩra straight from the factory. Ndiye tukaga ai manze unga imeisha sasa tuacha tuwapatie t-shirts. Wacha tuwapatie reflector jackets. Mutu ne wathira hapana. Yethe ya kire ndere ukira dirona kio. Kirathia kiraga bagiti gugikunengagiriria. Egathia bagiti tugakune. Tugikungura mutambo mweru. Ucaja mukire haria Kutus hau githini kia Joy Millers Limited this Friday. Na ne tugukurehera mundu gwitwo Miriam wa Muthungu. Okia tuinirwo ni Kezia wa Kariuki. Tuinirwo ni Karangũ wa Muraya. Samido agakorwo in the house. Samido aroiga ti agikora Boston. Mwere asense biuru boro. Aya nero kainero ne waithaka wa Jeni. Karaiko Master. Leo ni tugakorwo twiko na igongona riri ni rigekirwo riri ni mugeni wa gitio Deputy President Rigi G atongoria akure Kirinyaga matongoretio ni governor. No nginyoke. Senator. MCAs. The MPs. Women rep. Other leaders. Yes. Tugakorwo twikuria tumejaja kujaja. Kutus this Friday. It's gonna be fire. Ewa dole metagwa kebs. Agahot. Leo tugakorwo twikuria live on location Kameme FM. Kameme FM official. Mudoni aka Baby Top with a blue tick on Facebook. Yes. Karango wa Muraya live on Facebook. Tutajaja. Yes, tutakuwa live to make sure you don't miss a thing. You don't miss the action. Wewe kuraihu na Kutus na matura maria marigiceirie. Don't miss the action. Don't miss the action. We're talking about this Friday, man. It's gonna be big. Friday. We are gonna sleep there. Tu Friday hadu gucoka na gugu tutigithi tuhara hare Nyeri. Ni tugigithio go anto gutware muige kuria ndari. Ngoneria na mwangu wa makara. Githi Saturday. Ngonania na Beni. Sunday tuthi hare executive. Kwina pre-Valentine. Yes, by the way, Sunday kuna pre-Valentine. Ni. Amenya hare Alex wa Jamii Pisho. Korea Jamii Executive Gardens. Jamii Executive Gardens. Wa ikoroko. Haya, DJ Dibul. Waithaka waje. Yes. Baby T. Wow. Tushuherere. And Chef Gademba will be there. Sunday. That is Sunday. Ruturanyitithania ruti yo. Uko tugacoka Monday. Ai uko ne Monday. Utoma Friday, Saturday ngogwa nani Saturday. Etondo hota ukorwo twi Ash Wednesday Valentine's ri. Eke tuthie pre-Valentine we. Gatuthie. Ndukamake kiria ri ona mundu ndabaga gu surprise ri. Emenya yo. Already. Muhuthiirie wira. Already. Ndakuona makari ma kambuni ri. No, odio yo gabagara ri. Kuruke kwa Jamii na nio kainuka nginya na mucere. Ari ate twendaga. Njuke nduge mundu handu hakomwe mahwa tikabo muhe mucere na mutu akabagara. Eni. Mundu ucio githie ndandu amuteithia. Tondu 14 ri tugakorwo twi guku twi very busy. Na ni tugakorwo tumite Ash Wednesday. Yes. Tuanjiririe kuhakwo muhu Wednesday ya the 14th. Valentine muthenya uriku? I think it should be on a Wednesday. Yeah. If today is 6th. And today is Tuesday. So 6, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 14th is on a Wednesday. Yeah, it's on a Wednesday. To the pre.
Pre-Valentine. To celebrate it on Sunday. Yes. Wow. It will be a long weekend. Ini. So Saturday tware kana nani go tware hard Saturday. Saturday wauga gagutwara haria the tent lodge. Muiga. Koguo riu ri nyamu no ni kunyitana Friday nyanjiririe na umburi. Nguruke thie kuria kwa Kabagara. Saturday ndware tuthie the tent lodge ba Muiga. Nigetha riu Sunday tuthike kuria Jamii Executive Gardens. Gona atiriri kota ngiumbura mande. Father Mulire me. Owe koro wehia muno weekend. Ratu oka. Tata, we, takujira safashinya hau na mboco. Gekeno. Raha. Chapati soft, ugali kushika. Moikali wa kutus na matora maria marigishiri gatano gaka twegwa kuja okoshamania na team Shanjamuka emwe kwemwe kuma kigada-ine kia Joy Millers kana Kabagara ni ugokonegererio rwimbo ni Samido na Waithaka wa Jane. Rwimbo rũrũ nĩ ta ibuku rĩtwo nĩ mũmbi Kabagara mũthenya ndĩ wĩra Kabagara hwaĩ-inĩ ngĩkoma no coke negererio kigoco ni Karago wa Muraya na Miriam wa Muthungu Kezia wa Kariuki ni gatano gaka tugishajamuka emwe kwemwe kuma Kutus Town. Mugeni wa gitio ni His Excellency Deputy President Honorable Rigathi Gachagua. Kabagara usinidokera Kabagara muthenya ciendete wega thaa cigana thaa thita kana thaa mũgwanja tikĩnda ndagĩka 10 jukebox icio cirumanĩrĩire na mũndũ gwĩtwo rĩrĩ CDM Kerato CDM